Nĩ kĩgomano kĩa arigitani a gĩkĩro kĩa manathi guothe bũrũri-inĩ arĩa maiguithanĩtie na mũgambo ũmwe atĩ mũrutĩre wĩra rungu rwa thirikari cia kaunti nĩ wa maithori. Matongoretio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa ngwatanĩro ya manathi bũrũri-inĩ Alfred Obenga, manathi aya nĩ morotete thirikari ya kaunti ya Murang'a makiuga ndĩahingirie ũiguano ũrĩa warĩ ho gatagatĩ ga kanjũ ya magavana na ngwatanĩro ĩno ĩgiĩ marĩhi mao. The nurses of Murang'a are saying they are ready to, we hear the cases in court, but they are ready to settle and have dialogue if the governor of Murang'a can commit himself to paying them those dues. Ta rĩu ũgakoraga ta kaunti ĩno itũ kwĩ mbeca matarĩ marĩhwo kahinda karĩa magomete, ũgakoraga kaunti icio ingĩ nĩ ciarĩhire o matirĩ marĩhwo. Kĩu ti kĩhoto. Nĩ ndeto icũngĩrĩirie ũteti makĩria thutha wa seneta wa kaunti ya Murang'a Irũngũ Kang'ata kũnyitanĩra na manathi aya na kũmoria methe wakiri wa kũmahotithia kũng'ethanĩra na thirikari ya kaunti ũũ na gũtuĩka kũrĩ na mĩrũgamo ngũrani kuma kũrĩ manathi. Nĩ tuorĩtie na gĩtĩo korwo no tũgĩe na gĩikaro na gavana witũ nĩgetha maũndũ maya mothe marorwo, no ũndũ ũcio ndwakinyanĩire. Nĩ twaikarire thĩ nao na tũkĩmera nĩ mekũrĩhwo mbeca ciao na installment ithatũ. Ithuĩ tũtiamarĩhire mbeca icio tondũ mbere twahũthagĩra principle ĩrĩa ya atĩ mũndũ arĩhagwo nĩ ũndũ wa wĩra ũrĩa arutĩte. No minista wa ũgima wa mwĩrĩ thĩinĩ wa thirikari ya Murang'a Joseph Bai agĩũkĩrĩra seneta Kang'ata na kuga manathi aya nĩo macokirie cira riko thutha wa kũhotwo mwena wa Nyĩrĩ. Wakĩigua kamũhwa ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthererie tondũ gaka nĩ kanya kohoro kuma metumi ndigi magũrũ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui Mwangi wa Wokabi.